Kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, thukuru nyingĩ cia mũthingi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ ikoretwo itarĩ na riri, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte obici ya mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ĩgathĩke mũbango wa gũcihe riri na ũthiũ mwerũ. Gũkinyagia rĩu thukuru 60 nĩ irĩkĩtie kũgunĩka mũtaratara-inĩ ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũrehe maumĩrĩra mega ma kĩgeranio kũrĩ arutwo a Kĩharũ. Nilipata madarasa yakiwa katika hali mbaya sana, hayakuwa na floor, hayakuwa na plaster na yalikuwa mabaya because hata mtoto angepata accident kutokana na hapo. Thukuru cia mũthingi ta Kambĩrwa, Kongo-inĩ na Mũcũngũca nĩ imwe tu igunĩkĩte na mũbango ũyũ kũrĩa irathi ciĩkĩrĩtwo nginya thimiti ikaheo ikĩro cia kĩrĩu. Kona nginya nĩ marehe wĩra kĩrathi-inĩ na makenda nginya gũikara thukuru gũkĩra gũikara mũciĩ. Over the weekend nĩ maroka nginya gwĩkĩra wĩra wao gũkũ. Nĩ mũbango ũgathĩrĩirio nĩ aciari arĩa manathomera thukuru-inĩ ici na rĩu ciana ciao nĩkuo ithomagĩra. Ngoragwo na thĩna wa mwana akoragwo na asthma na ahuhia rĩera rĩu ndokagwo thibitarĩ, no kwa ihinda rĩrĩ rĩu angĩikara handũ hega na hahoreru rĩ, nĩ ndĩrona nginya mahinda mau matigarĩte ma mwaka nĩ egũ continue wega ategũtĩra thukuru. Hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ kwarĩ kũritũ mũno tondũ irathi nĩ tuge ona mwana nĩ aumagĩra ndirica-inĩ agathiĩ na hau nja, no ũmũthĩ nĩ tũringĩrĩirio ciana citũ itigakorwo ona mwana ũrĩa ũtarĩ mwathĩki nĩ akũra. Ciana citũ na rĩu cigĩũka thukuru ũngĩra mwana nĩ egũcererwo kana ũmwambĩrie kũmũcerithĩria hau arakaraga mũno, na ona kinya makĩheo homework gũtirĩ mũndũ mwana ũngĩtĩkĩra gwĩkĩra homework mũciĩ. Mareciria maũndũ aheo homework arainũka agacenjia nguo agacoka gũkũ gwĩkĩra homework kũ. Ona no twĩkaga kĩndũ gĩtagwo motivation, tũgoka kwarĩria ciana cia standard 8 tũkamahe iheo, nĩ tondũ ona thukuru ĩngĩthakara ciana ciaga gwĩka wega no tũkorwo tũtagũkinyanĩria harĩa tũrenda. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa CDF ya Kĩharũ, makĩria ma mirioni 40 nĩcio ikũhũthĩrwo harĩ gũthondeka thukuru 200, ũndũ ũrĩa ũkũrehe maumĩrĩra mega mathomo-inĩ. Nĩ ngwenda kwĩhoya aciari mekĩrĩre kĩo ũhoro wa kũnyitanĩra na arutani nĩgetha ciana ũguo cukuru ciao ikĩhana thaa ici ũguo inyorokete wega, ona mathomo namo magĩkorwo makĩhana ũguo. Onao andũ a wendi mwega nĩ morĩtio gũcokaga na thutha kũrĩa mathomagĩra na gũteithagĩrĩria kũrĩa mangĩhota, kuona thukuru nyingĩ itũrĩte o ũrĩa ciakirwo, thengia ya kũhũthĩrwo gũkinyanĩria iroto cia makiri ma andũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.